Kimera-inĩ kĩrĩa o mũciari aiguaga arĩ na ũkũngũĩri wa kũiyũkia njamba mũciĩ kũgerera mũtaratara wa irua rĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Gũkirĩte hau watharĩkĩra kũrĩ imwana iria iragimara na iria ciumĩrĩte, wagagu ũrĩa wanjĩrĩire gũtabanio matũũra-inĩ kũmwe nĩ njama ya anake. Na rĩu twacokeria mũciari mwana wake nĩ athiĩ amũtirithie makinya o marĩa tũkoretwo tũkĩgweta hana tũmatarĩirio na hĩndĩ ya semina me hamwe na mũtiri wake. Nĩ tũthiĩte na mbere na kũhũthĩrĩria ũndũire witũ, no ndĩmahoe mũno makorwo magĩcoka tugerie gũcokia rũĩ mũkaro na magerie kũmathĩra Ũgĩkũyũ. Thutha wa gũkorwo marĩ iganda-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 9, nĩ kumbũkĩte atĩ kũrĩ na imwana iragererio mĩnyamarĩko ciinũka mĩciĩ kana ciagimarĩra mĩciĩ aciari matakũmenya. Amwe marekora makĩrikio ũhũthĩri-inĩ wa kĩahinya wa ndawa cia kũrebia, amwe magatũngio mbara ya gĩtugutanio, na angĩ gũkundio iria cia ũrathoni nĩ batoni ya nyanake iria ciagĩire ũndũire ũyũ gĩtĩo. Nĩ tũthomete nao, nĩ tũrĩkĩtie, mwana nĩ erorerwo, no kũhe irio ahone. Gĩko gĩica ikuhĩ kũrĩ imwana ithatũ itũũra-inĩ rĩa Wanjohi Nyandarua iratharĩkĩirwo, ũmwe aratũngio mbara, ũngĩ aratembũrangĩrwo nguo na indo ciake cia gũkomera iramundio mwaki, na wa gatatũ arekwĩrwo arekĩrĩirwo irio bangi-inĩ, kĩrarakĩte athuri na atongoria a ndini, na ndundu ya athuri aramati kĩa mũmbi marenda ũndũire wa iruo ũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire. Tucokie mitaratara ĩrĩa maithe maitũ macokaga, irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ rĩkũgacĩra na mĩciĩ nĩ kũgacĩra. Hiyo maneno ikome na ikome kabisa. Hata ikiwa ni Kikuyu tabu, hiyo tutakuja kuchange immediately from today because we are now living in a digital life. Maabitha a borithi nĩ manjĩtie kwĩtana na imwana iria irakinyanĩria tharĩkĩra ici, na aciari marorio mahingũke maitho na kũrangĩra ciana ciao. Athuri a kĩama hamwe na a ndini marathing'ĩrĩria irua rĩtabanagĩrio kũrĩ imwana igũkundio kĩrĩra gĩa kũmaka hatarĩ kwenderio guoya. Thirikari ĩna jukumu ya kwaria ũhoro wa bangi cinyuagwo na ndawa cia kũrebia, na magerie mũno makĩria kwarĩria ũhoro ũcio nĩguo tũkamap and they may even join us in teaching and other things nĩgũteithia bũrũri witũ wa Kenya. Mwana ũyũ rĩ amũige hakuhĩ na athuri nĩgetha harĩa athuri agathiaga o agĩtaragwo, tondũ athuri nĩ marĩ ciama cia athuri, ona aramati athingira nĩ makoragwo na kĩama nĩ marĩ mwaki wao. Ona kũrĩ ũguo irua rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩire na njĩra ĩgwete kũndũ gũtiganĩte, na imwana kũneanwo moko-inĩ ma aciari thutha wa kuma kĩganda. Koguo aciari nĩ maiyũkĩtie irua rĩa athuri rĩa kũrehe kũrĩ athuri na nĩtũkenete. Na wathuri moe wĩra wa gũtara ciana citũ kũringana na ũndũrĩre wa Ũgĩkũyũ. Ndĩna njamba mũciĩ na ngakena mũno nĩ ũhoro ũcio. Ona nyumagarĩte ũguo nĩ ndĩramenya, ona ndathiĩ maũndũ makwa nĩ ndĩramenya kwĩ mũndũ ndatiga mũciĩ na mũciĩ wĩ sawa. Rika rĩa mwaka ũyũ rĩtanĩtwo na barabara ya Mau ĩrĩa nyitithanĩtie bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwaka ũyũ ũgũkua imera igĩrĩ cia irua. Thutha wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩganda kwa ihinda rĩa thikũ 9 kwamũkĩra ũtarani wĩgiĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikara, rĩu gĩbarũa kĩnene kĩrĩ na aciari gũkinyũkithia imwana ici makinya marĩa mabatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩguo matuĩke andũ agĩrĩru na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ona bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.